kurewe mwiko studio na guku county ya Nyeri gutiri na uru na thaici twi thibitari-ini wa PGH niguo thibitari uria munene muno guku county ya Nyeri na utogura gitariria ni gukoretwo na kambiini ya gutigirira ati atumia ni makoro makiyumiria guka thibitari-ini makoro magithimwo na kurorwo kindu gigwitwo murimo wa cancer. County ino ya Nyeri ni county imwe ya county iria ikoretwo ihinyiriirio muno ni murimo uyu na muno murimo wa cancer ya nyondo kana breast cancer na muno ikoragwo ikihinyiriria andu megwitwo atumia na gwenda tukorwo tukiaria na munini wa governor wa county ino ya Nyeri uria koretwo agitongoria kambiini ya kugira atumia gicagi na icagi-ini itiganite kumarehe guku thibitari-ini ino makoro magithimwo nigetha magikorwo makimenya uria maikarite. Munini wa governor karibu muno ndagitari, gwenda utwire rucini ruru ringi thutha wa mieri yo yothe egikoretwo kana muikoretwo mukirumirira ndereti ino ringi murimo wa cancer maumirira mahuana atia? Ni thengio muno Martin, juge ni turakoretwo twina campaign October na November tukira atumia muno atumia moimire metikire guthurimwo guku PGH moke mahurwo bisheyo ya nyondo na juge atumia ni ndaigwa magenetie muno ni undu wa gwitikira kumira tondu ni ndirero ni marathi ginya ma health center ini makoga ni marenda kuonio uria mari hota gwithurimira mucii angeingi magakorwo ni maroka guku PGH machine iria twina yo guku PGH tutanambiriria kambiini ino leo ni marigitari ni marajira marona atumia moka makoiganie ni ndiraiguire kwina machine ya guthurima nyondo na nikiondoka na riu ni turahota kuhura bisha ginya 6 kana 7 every day guku PGH juge ni undu munene na ni ndiraigwa genete muno ni andu gwitikira kwiyumiria no tutikinyite hari aho tutire turanoga na nikio ndiroiga cancer tutigaye kumiaririra ati October kana twetagirire riu taira kurare International Cancer Day ukaigwa muthenya ucio ni twaria cia cancer tugakira. Every day should be cancer day tondu mutire kiriko na murimu uyu ndiri muthenya ukwiraga ngoka October digoka January. Jere andu mathie na mbere oro na kwiyumiria guthurimwo tondu gutiri undu ungi tungihota gwika tutambiririe kurora na gwika uthuthuria wa itumiria ikore itumite Mount Kenya kugie na cancer nyingiri ni ndirenda twambiririe ithwene na kwimenya nigetha tumenye ni andu igana mena cancer tucoke twike uthuthuria wa niki kingi gikorwo kiri gitumi gia cancer no kuingiha muno na guku Mount Kenya na ni turariria andu ona ni thiaga ginya micii mahoya micii no ina cancer na ni kuri kaundu nyonete gakiumira kuri tutawa tutu twaria andu ni matigire kurima makiambiriria kuhuragaria dawa kuri dawa ingi nyingi muno turatumira na mimera itu na ginya irio citu na nie ngeciria wega hau niho thina ugikorora urauma guku Mount Kenya. Gukiri arimi nao marimaga irio makauga tutu ni twakwa na ciana ciakwa tucio irio tugeka atia tugarorwo wega tukaramatwo na thumu wa mburi no iria cia thoko ikahurwo dawa. We murimi ureka uguo umenye njugaga guoko gwa thirikari gutagukinyeire kwa Ngai kuko ukinyite mbere tondu riria watwara thoko irio ciena ndiraigwa kuri kundu ginya nyanya iragethwo mundu ehumbite munyore moko ati ndakomboke riu nyanya iyo igithie thoko-ini we ciana ciaku ko ni uravacirira na tuirio twega umenye ati mwana waku no arithia rie mukawa ari nyanya iyo utumire thoko juge ni tukwenda ona urimi witu turime urimi mwagiriru na tucoke tuthie county government ni heanaga mawaidha muno morimi urimi ma use of pesticides na herbicides ni tuthie wa county government nigetha turie mataro mohoro wa urimi na tucokerere unduire witu mirire miega tutige shortcut ici ndiraigwa kuri shortcut kuri kundu ndirathiite marajira ithwe guku turiaga cai kiroko na idathi kana na ngumu iguragwo duka-ini tucokerere nduma na ngwaci
ona nigetha tugikurie murimi wa Nyeri onake agacokagiria kingotore muhuko. Kwoguo ni ndiraigua ngenete ni tuhotete kuona the campaign irari 1 month na ni tuhotete kuona andu 15,000 so far. Maumirira tondu ni makiumite ringi murona cancer muno no ya atumia ihuana atia prevalence rate ihuana atia kana ni tandu igana uguo menayo out of aria tuthurimite tuhurite bisha magikinya andu 2,000 andu oro taigana rimwe marigitari ni maroiga tutirauga mena cancer no marigitari ni maroiga ni makwenda guthuthurio makiria kuoneke kana kaundu kautuona ni cancer na njoke njugio kuri ndeto irahurwo kuri icagi-ini ukaigua gati bishayo ya cancer niyo gukuhe cancer iria twetaga myths andu makoiga ni ndiguthie kuhurwo bishayo ni kuhe cancer kana ungi wa hurwo bishayo oneka ati ena gakindi erwo ni ndagitari gakindi kau ni gakwenda gutwarwo thieta karutwo nigetha gathuthurio makiria ucio akarega akauga ati cancer ndiringithagio. Kwoguo those myths nicio ndrenda tuhurane nacio andu mamenye ati wiguka kwi ndagitari na riria ndagitari akwira ni tukuruta kanyama tuthuthurie cancer yo ndinaringithio iguthuthurio akorwo ni cancer wambiririe kurigitwo orio na ingikurekereria tutanathie kuhuruka ngwenda unjire bururi-ini uracaka ya mundu gwitwo president Moi ringi we ni wa Moi kwa njira nguhi muno kana ungimuririkana atia kwa njira nguhi muno? Ni ngatho muno president Moi ni harini ni awa ni muthuri nginya guthomithitie kwoguo ni muthuri hete gitio na njira nene muno ni ndirauga tumuririkane na maundu maria mega anatwikira ungirora tari gutwika Kenya ni kuo kuri andu aingi muno athomu na githomo giki kiumanite na era yo ya Moi tondu Moi etikitie ati githomo nikio kihinguraga mirango yothe na nikio wonete andu a rika riakwa ni twikirire muno githomo na twicukuru ni twari nginya na discipline at a very high level tondu Moi uguo niguo endaga. Kwoguo ni tumuririkane ina ciiko ciake njega tuge Ngai arohurukia muoyo wake oro. Ni munini wa governor wa county no ya Nyeri na akiuga ati ona ihinda riri gukiri na kiha guku bururi-ini akiuga ati ni ararikana president Moi na njira ya kuhi muno tondu ni akorirwo nginya agite mweke wa kumuthomithia no thengia uguo akiuga ati he wira makoretwo makiruta na no wira urakonania na uthii wa na mbere wa bururi-ini guku bururi-ini na guku county ya Nyeri muno ukonainie na kindu gigwitwo ugima wa mwiri nitugukorwo tukirora maumirira mau ma uthuthurio ukoretwo ugithie na mbere na njira igwete nigetha tukimenye county ya Nyeri ikarite atia uhoro-ini ukonainie na murimu uyu wa cancer na gukiuma guku county-ini ya Nyeri tukahuruka hanini no ni tugikorwo tugicokereria ndugacenjie kuma guku kwa Inoro TV ni njitagwo Martin Munene.